Gakunyita ugeni mwiroreri witũ wa gũkũ Mumbiza TV na ngacokia ngatho nĩwe ũtwĩroragira we ũkoragwo subscribe-ĩte nĩtugaga nĩ ngatheca mwanya mũthenya wa ũmũthĩ mwiroreri witũ tũcerete nginya kaunti ya Machakos kũrĩa tũcemanĩtie na mwanake wakĩrĩ ngumo nene nĩ mũini na egwatĩire ngumo ĩno kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩrĩa magĩkoragwo nakĩo kĩoĩkaine ta Sailors. Gĩkundi gĩkĩ magĩkoragwo marĩ anake atano nawe na ũngĩ nĩo magĩthire na mbere na njata ciao cigĩthiĩ na mbere na gũcangarara nĩ tondũ makĩinaga hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Peter Miracle Baby. Sharkido Gashosho niwe tucereire muthenya wa umuthi kumana na mathina maria akoretwo agĩkĩgerera ma family ona nginya kũremwo kwĩrĩhĩra nyũmba. Tika muno mwirori witũ o kũrĩa guothe ũrĩ na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ gwĩtagwo ta Kithimani gũkũ nĩ Ukambani na gũkũ nĩ kũrĩa tũkĩte tũgũkorwo tũgĩetha mũndũ mũndũ andũ aingĩ nĩ mamũĩ tondũ nĩ mũini na anakorwo akĩina nyĩmbo cia urban na anakorwo akĩina nyĩmbo cia Gĩkũyũ cia mũgithi na andũ aingĩ makoretwo makĩmũmenyete mũno na oĩkaine mũno ta Sharkido Gashosho. Na thutha wa gũkorwo ũkĩona agĩpost akiuga akĩrĩ na thĩna tũrakiuga tũrogĩa tũkĩmũcerera gũkũ Kithimani na ndagĩka ĩno harĩa tũrĩ gwake nyũmba gwake kũrĩa thaa ici aikaraga na nĩ wakĩona harĩa tũikarĩte haha nĩho agĩkoragwo agĩgĩikara na nĩkĩo twoka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake atũtarĩrie thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa na nginya gũkũ okire atĩa na nginya gĩciria gũka na gũkũ aumire Nairobi atĩa kana no araina atigire rĩngĩ kũina nĩkĩo korwo nĩ agĩtigire na atwĩre maũndũ macio mothe nginya maũndũ makĩgie family yake kũrĩa ĩkĩrĩ na nginya cũcũ wao agĩtwĩre cũcũ wao akĩrĩ kũ no tũkwamba tũkaigua nĩ mũndũ kĩngĩ ta DPP na no gũcoka anyite Sharkido Gashosho ũgeni. Yes, so karibu sana mwiroreri witũ nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na ngakĩhoka ũkĩrĩ thayũ na tugaga rĩrĩa tuoka nĩ wega tũgagĩkorwo tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ ũguo. Ũngĩona mũini warĩ ngumo ta Ndegwa Ndũi na rĩu thaa ici harĩa tũikarĩte nyũmba yake nĩ ngwenda gũkwĩhoya tũteithĩrĩrie mũini ũyũ ona kaira tũthiĩte na mbere mũndũ ũgwĩtwo Chuma no kaira tũgĩkinya hau rĩ reke kwanza ambe agĩtũgeithie na agũkĩanjĩrĩria maybe na kĩnetwo kibao wambĩrĩrie na marĩtwa na rwĩmbo ta rũrĩkũ. Karibu sana. No problem. Thank you muno Jeshi nĩ ũndũ wa gũka. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Sharkido Gashosho kana gũcainithia ithuĩ tũkĩte rwĩmbo rũthiaga Sharkido Muspin na mayeng na mayeng zikishika mina drive na mayeng na mayeng nakauamini enda ulize Boroyeng Boroyeng kakona Queen Bee Machine sema Queen Bee Machine Queen Bee Machine weka kadem kako fiti kukulana na babakisha umbo fix ya kulika weka kando maraganyuki malika nyuki yani Queen Bee Machine Queen Bee Machine dale kando hapo mazimame ama wainame na wainame akerido monoone itanikiwa ombido kokoriko so kagi na rwĩmbo rũthiaga ndona mbere wa Mlambezi akona arutero na kinya ha Mlambezi ndina kinya nenda inete wa Mlambezi soka maisa makĩritũha ingĩra kĩndũ gĩtagwo mũgithi ngĩhũra rwĩmbo andũ mendete mũno nginya thaa ici rwĩtagwo tũihiga na kegotha tamwe hau ngĩona ndogo kĩrĩrĩmbĩ mwakĩ hau nawe nowe wanjetheire ciro kau kĩmenyaga thiri ciako kau kanyau kandĩhaga na gacumbĩ ta mĩrau ngĩthiĩ kwaria kanjĩraga tĩmie hau thitirethi kũndamũra makĩrĩu manengũkua so nĩarĩonaga hau ndaiga ngũnyua nyotoke ngunde ngurume nyonekana ndakomakomia ngoma nawe ndũnyue ũnyotoke ũkunde ũkurume onekana
wakoma echuma moto nduke uthome message ino ya kambere karanjitira wiki wakwa tene wa Saturday karekirwo mbete ni kandelia yendagia matharu na ndagatwira kagĩa na riuri kaurio kandiga na kandehonganirio Agotha ndikagirio arateng'ũra hĩndĩ ciahĩa ndingĩrĩa matigio thĩgũba mwene mĩhũmũ mwĩnogagia reke ngwĩre na ũngĩrĩtagwo ndĩ mũgũthĩre na nyĩmbo icio ciothe ciarĩ hit ciothe nĩ hit ndĩ mũgũthĩre nĩ wathikirĩte kana ndo latest ndo nilikuwa nimetoa tabahutie ndĩ mũgũthĩre Sharkindongo inanaru ndaririkana wĩra ũrĩa ndutĩire mũthoni kangĩ kagĩa makai ũkagũrĩra mũtura na tũmatunda rĩu nĩ kagenzi karĩro kareciria nĩ gakinya chuma moto ndĩmũhũthĩre na ti mũrango andũ aitũ ndĩmũhũthĩre na mũmenye ti nguo pake yakwa nĩ ngunye ĩmũkunyĩre athuri aya marĩ mahu tũmehũgage mũno na ũcio nĩ mũndũ ũkĩkĩrĩte ta Sharkido gacucu nĩwe twoka gũcera mũthenya wa ũmũthĩ tarĩ tũramũmenya wega tondũ nginya tũramenya rĩtwa rĩake riri niĩ hena gĩciba ingĩ ndahutirie o kĩa rwĩmbo rũrĩa rĩa Ngunde Ngurume he gĩcibo gĩathiaga atĩrĩrĩ atĩ ũranjũria atĩ wanyua anga wakĩria na no kũrĩo gĩathiaga he mũstari wĩ hau waigua ndetia gacũrũ na tũhutĩrie kĩu tiga meheo kiuga nĩ ndĩranyua mũno kĩnjĩraga ndakĩrie nono kũrĩo nĩ ndamaka kaĩ waigua ndatia gacũrũ ngũnyuaga ndĩo kana ndĩũkwo reke ngwĩre kaũndũ kamwe mĩguĩ tiga gwĩtua nawe gwaku ndũrĩ sawa ngĩrĩ sawa ngĩkomereirie coni tiga njacĩ neo kĩndũ gĩigue kũnũ taiga ngũnyua nyota Ngunde Ngurume atauga kũnũ eja mara twathiga thikindicana nayo hau hamuta neo kĩndũ igue ndi ndaigua mũndũ no rwĩmbo he ũrĩa iguaga na ũcio nĩ Sharkido na nyĩmbo icio ciothe nĩwe weyandĩkĩire ona angĩkorwo ti niĩ ndĩandĩkĩire ndanateithio wanateithio handũ obvious no the bigger part obvious tondũ ta iria rĩu cia ng'eng'eto nĩ mwagĩandĩkaga mũkĩrĩ ngurubu yes rĩu no twende rĩu ũkĩgeithie eroreri aitũ ũkĩmere official names yes nĩguo tũgĩthiĩ na mbere eroreri a Mimani njĩtagwo Sharkido kana rĩtwa rĩakwa rĩa gĩbandĩ njĩtagwo Paul Koigi Mũngai na nyumĩte mwena wa Ruiru Kiambu andũ etagwo Matangi ngarerwo ndĩ cũcũ witũ gĩtũmi gĩa ndĩte Sharkido ga cũcũ nĩ ũndũ my mom aliniacha nikiwa na 2 months old kwa choo koguo cũcũ akĩrĩ mwana wathire agĩkora mwana akĩrĩra nĩguo nderete nginya harĩa ngũri ĩgĩkinyagia rũme na mamako akakuacha amya mũndũ ũkwĩyũria mama wanyu agĩgũtiga akĩũra kana nĩkũra kana nĩ gũpass mami ndiĩ ndamwona nginya thaa ici nĩ kũra orire agĩtiga mwana kĩoro nĩkĩo njugaga ona angĩhoyagĩra Ngai angĩkorwo ndagĩtigĩra o kĩoro ndĩ mũndũ wa bata mũndũ wa bata koguo we icio ndũĩ mamu wanyu baba witũ ndĩmũĩ love my dad a lot sana na cũcũ witũ nĩ ngĩtaga mami rĩu nagĩkinyia handũ ũkarigwo rĩu angĩkorwo baba nĩ aragĩta cũcũ mami ndagĩmwĩta atĩ onake cũcũ witũ mami ngĩenda kũmenya nĩguo ndakĩrirwo ũrĩa gwathire bla bla ngafika hapa na unaigua mamu wanyu arĩ ho arĩ o muoyo but simjui rĩngĩ anacemania nani rĩngĩ anaigua story yakwa handũ but simjui wewe cũcũ wanyu nĩ cũcũ wa kwa baba wanyu nĩ cũcũ wa gwa baba witũ koguo family ngina ya mamu wanyu ndũmĩũĩ niĩ ndimũĩ rĩu koguo nĩ wakĩrerwo nĩ cũcũ wanyu na ndĩrenda twanjĩrĩrie maybe ũkĩrerwo nĩ cũcũ maica makĩhanaga atĩa mwakĩrĩ ya mathĩna kana wakĩrĩ kana ga cũcũ na kũrererwo ndarerwo kũndũ gwĩtagwo Matangi cũcũ etindĩka mena mũthee etindĩka ndiendete cukuru mũno no nĩ ndendete mũno music mũno tondũ my dad my real dad ahũragĩra mũrĩithi John Walker Ndarama
riu ni kindu kiumite thakame-ini ya mzee uguo ni ndendete muno music cucu andera na thina no yambia cia audition iyo na ndae high school ndakinya handu ndaingira crime-ini handu ndathiaga na ngaia mĩcinga batigika kwa ni noma riu niho Ngai okire ngikua na nduthi ikakuwa tukafanya Homelands ikatengera muno hau haha kuiga na mĩcinga ri ona primary guthomera ku na secondary kana ni ukuingira nginya secondary primary guthomera kundu gwetagwo Thome Murera ni ukuhetuka tagwo Kiambu Murera andu etagwo Thome Primary School primary ni ukuhetuka ndakihotoka thio koguo primary ndo akehetukire no ngwatukira mbere ya muthigari wika kigeranio ngithoma wega na ngika igeranio ciothe no ngĩethagia 168 max ni ciothe 500 wageretie asa ndi 168 ngũcia ni 98 sorry 98 yeah 98 imwe na subject ciothe mathematics kaya ya composition ona ngũciria tukirora ri cucu ni ndamwira ni tugite akinjira ndamwira ndina 98 anjuririe no mathabu tu wari thaigi nĩ nyendaga gũtheka tondũ kamũkwana gatirathithia nyingĩ tũtigane na mũkwa tũtiraria ũhoro wa mũkwa rĩu nĩ weka KCPE wanyita 98 nĩ ũgũthiĩ secondary he mũndũ nyenda itariganagĩrwo etagwo Mama Kang'e kana etagwo Philomena Wambui nowe werire cucu rĩu rĩ arĩ MCA hĩndĩ ĩyo rĩu ndahĩtũka rĩu rĩ mwanake we nĩ mũĩ no ndikĩ gwathiĩ wani support-ire ngĩingĩra high school andũ etagwo Murera in the era of Mr. Waiganjo ngĩthoma ngĩgerania wega no nĩ ndatũmire nginya Murera ĩgĩe mbathi tondũ Uhuru nĩ okĩte no kũringana na ũrĩa ndekire content yakwa akiuga nĩ ũndũ wa kĩmono gĩkĩ I'll buy a bus for this school koguo warĩ ndarĩ mũhuru tiga gĩthomo rĩ ndiendete gĩthomo ũguo curricular activities warĩ sawa ndarĩ sawa angĩkorwo nĩ music kana drama nĩ ndakinyaga nationals no gĩthomo rĩ kamera national na thutha no gĩthoma twakinya form 3 ndarĩ form 2 twambire gwethana na mũndũ wĩtagwo Miracle Baby tũgĩethana ũguo ta mabro ndiathiaga cukuru ngathiĩ ngeitha ndathiĩ cukuru no ndĩna nguo igĩrĩ ngaiga nĩ ndathiĩ gwa bita ngĩnyamũkĩra wega nĩ kwega kũheana flowers harĩa ciagĩrĩire ngĩnyitĩrĩra akĩnjĩra we ndũkamake ona angĩkorwo nĩ wara cukuru wĩkarĩa nginya ũthome rĩngĩ nĩngũkuonia ũrĩa tũgwĩka nĩwe wanyonirie maũndũ ma Nairobi abita mwamenyanĩte twamenyanĩte bita akĩambia twamenyanĩte ndĩ form 1 rĩu nĩ handũ ndonete Central Comedy nĩ Kĩengei warĩ Bishop Ben warĩ host rĩu kwĩna audition rĩu ũrĩa thekanagia cukuru ngĩona ndĩ mũru mũno ngĩtũma rĩu no agatheka weke ngwĩre ngĩkona ũrathekia mathĩna marĩa mena andũ gũkũ ndigĩe na arũme rĩu ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ wĩtagwo Jomo wa Nyathĩra Irosh na Coconut Kenya rĩu na Jimmy Kajimu akiuga ũyũ nĩ mũnini mũno reke ambe athome nyamba gũcoka cukuru tondũ ndingĩaheirwo ndarĩ mũnini mũno ndingĩaheirwo show rĩu nĩho ndambĩrĩirie rĩu aka no nyine na mzaya wako ithe ndahũragĩra mũrĩithi John wa Kandarama na niĩ aka no nyine rĩu karĩa nginya thiĩ mzaya wako githĩtie wahũragĩra rũa bandi kĩkĩ kakuwa nimejituma sasa ile kabisa ndiekire igeranio ciakwa ciothe koguo ndagĩire njuga ndagĩire no
aya high school no ahĩtũkirio na ndahĩtũkire wega mũno na nĩ kũgeria kũgeria ndekĩte na niĩ ndiekire iganani I think ndekire paper ta ithatũ ndwarĩ na bata nakĩo gĩake angĩkorwo ndagĩtigwo kĩoro nĩ mami mũnjiari ndekire mũndũ wa bata gĩthomo nĩ gĩake you are very important very yes yeah man so gĩthana bita tũgĩthondeka gĩkundi ngĩetha mwarimũ Rachel ndio hĩndĩ ĩyo form 4 ndaima rĩu form 4 form 4 tũigaga Mlambĩzi nĩguo ndeka ngwĩciria rĩu pepe ya gatatũ mũgĩkaga Mlambĩzi ndwarĩkĩtie biũ na ndiarĩkĩtie to kũgia thigari kũu na principal kũmũgia ũrĩa ndĩrenda rĩu ndiamenya rwĩmbo nĩ rũkũhiti mwarimũ nĩ atũteithirie andũ ndikũrega andũ mũngana Ngai nĩigapatiana maua mali na fakwa nĩ andeithirie mũno tondũ nĩwe watũmire nyethe jeshi yothe ya sailors ngĩmanyitithania othe na gĩkundi gĩgĩtuĩka ndĩka andũ nĩmekuga ndĩraria mũno na makĩrakara mũno nĩ gũkorwo mũndũ akĩinterrupt mũndũ akĩaria no rĩrĩ he handũ gũgwetete ha crime ici nĩciokire ũtuĩkĩte mũini already kana wĩ ndarĩ cukuru ndarĩ form 2 tarĩria hau ha crime wambĩrĩrie ndĩ cukuru rĩu rĩ coci nĩagire mbia my brother rĩu ndĩmwĩtaga bro tondũ nĩ ũndũ wa gũkĩrerwo nao my brother to my dad rĩu ndĩti anko akorwo ndikĩmwĩta anko tũretwo wega mũno nĩwe rĩu ndona mani nĩoka na mũrigo shughuli ĩyo nĩagĩũka na rĩu coci ndĩraigua mararia mani coci mani rĩu nĩmarakiuga mararĩrĩria nyina rĩu ti coci rĩu ndĩ form 2 ai ngaiuga mani coci mani no ararĩrĩria mani gũtirĩ na mbia ngĩmera mani principal nĩakorwo na mbia na nĩanyendete mũno nĩũndũ nĩniĩ ndĩratũmire magũrĩrwo mbathi hena shughuli rĩu nĩndonirio maũndũ criminal ciĩ mapopoa ikinya andũ rĩu ngĩtuĩka nginya don rĩu ndĩ form 3 nĩgũkĩrwo nĩ mũndũ rĩu gĩkũhũthĩra mũcinga bro ndĩgagĩethwo nĩ thigari nĩ maũndũ ma tene nĩmathirire no andũ arĩ reform rĩu tũgĩthiĩ gwa principal tũgĩtaima rĩrĩa arĩho rĩu ndaingĩra form 3 ka prime-inĩ kwa admit imwana cia form 1 tũgĩthiĩ tũgĩthaka form na tũkiuma ngiri magana matatũ ndirikana ndĩ form 2 ndĩ rĩu ndaingĩra form 3 ndwarĩ form 2 and but to form 3 cũcũ nĩakwaga gũikara cukuru ĩrĩa wathomagĩra gĩthomo nĩ gĩake kĩgeranio kĩa mũico ndũngĩka mani so ikakuga acha tu niingie badala ya kufanya mafala za kusoma ngĩingĩra wa Mlambĩzi gũthiĩ tũgĩcemania na jeshi army ngĩandĩka ngoma na ĩgĩthiĩ ona ndiathire kũndũ gwĩtagwo rĩu naigua nĩtũaine na Bita rĩu wega Bita nĩ mũwaine wĩ cukuru tũaine rĩu twĩ cukuru no nginya waya advice mani kabla ũthoma ndũkanahane ta niĩ kamwĩra gathiĩ na kamae angĩkorwo mani endewe mani kwenda ngũrĩte rĩu ũranjĩra ũthome ndũkanahane take nake ahana wega tondũ nĩ ũrathima mathĩjo so rĩu jeshi twamenyanĩire na ũru aciaki marĩ mathondeke gĩkundi tarĩ ho nĩguo acio othe nĩ andũ a kũndũ kũmwe rĩu magĩthiĩ gũcuti rwĩmbo Jamu ũrĩa warĩ atuĩke niĩ rĩ ndokire akiuga nĩahonoka mũthenya wa cuti wĩtĩkia andũ me ngoma no nĩ maũndũ ma Ngai na rĩu Bita akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra kabro ena vaci ya na mũndũ ahonoka no megũthe na nĩinĩte no ũhote gũ practice kaũndũ kau ngĩndũmĩra rũĩrũ ũkarara wona Bita ũgĩkĩona indo igũkoma ngĩgerio nĩ rũciũ ngĩra cũcũ ngoro-inĩ ona no thiĩ gĩkĩgerio ngĩũra tizi mũthenya wa kĩgerio niĩ ndathire ngĩũra cuti rĩu warĩ ho warĩ kĩrĩa rĩu mũndũ nĩathire makĩrekondi rĩu niĩ ndiarĩ ho
audio ni ndwari ho audio ini riu ni ngiumira ta mundu uria wareko koguo audio yari yake basi yathiaga atia yathiaga fomisha jipa fomisha jipa ndiga tene muno ndirikana riu ngiona ya ni fomu iraya riu ni vitagia njira ona ndina ngoma iyo ameka galgal ameka galgal ngiona riu nikeiga so onangĩkorwo ndeithĩtie mũno ona no thiũ kaine ona no thiũ geke kĩgerio Muthoni ndakĩgeria mũno but Ngai wa mĩthenya rĩu nĩ twarĩkia rĩu form 4 tũrageria na Mlambĩci Jajipa ngĩetha mũno mwarimũ niĩ ndikuaga ngoro ngĩetha mwarimũ mũno mwarimũ Racho ona nĩ ndahũra thimũ-inĩ studio mani njĩtagwo Sharky na njikararuirwo mani na ndĩrenda gũka no gũka gũthambia kũu hei wĩra remember so much rĩu hau nĩho wathikĩrĩirie akĩrigwo njamũhũra thimũ mũthenya show yakwa ĩno hĩndĩ akoragwo Energy Radio akĩoya namba yakwa no gwagũrĩire tũgĩcemania tũgĩbanga na jeshi ĩgĩbangwo ũthondeka gĩkundi gĩgĩthiĩ wega na gĩgĩthiĩ wega tukiandika ona mundu wetagwo Fatu tondũ nĩwe warĩ official DJ witũ ikakuwa fiti but maũndũ magĩthiĩ mũkĩruta wa Mlambĩci mũkĩnengera mwarimũ Racho kana tũkĩnengera rĩu nĩtwaruta wa Mlambĩci ndũĩ cukuru nĩwatara ũnengeretwo 10,000 handũ ũkinyĩte ha mbeca rĩu mwandĩka wa Mlambĩci na mwonana na mwarimũ Racho wa Mlambĩci gũcoka gũthiĩ atĩa nĩ rũkũmũhe mbia na mbeca mũgũciona atĩa wa Mlambĩci rĩu nĩtwandĩka rĩu twambie gwĩtwo gaco kamwe rĩu nĩtwanyitana rĩu twĩ ngurubu ya andũ 5 rĩu tũtiakomaga kesho tunatoa semina kaje tukũruta rwĩmbo rwĩtagwo packaging hai rĩu nĩwatara ona ndwekire kĩgerio no packaging ĩrakũnengera kĩndũ 20 show ũkĩambia kũiga kĩma hau tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Queen Bee Machine hit after hit rĩu mwarimũ hau nĩho gatekire rĩu akĩona anga mũndũ anyethatũ ũguo kĩndĩmanyite rĩu agĩtuĩka rĩu nĩ mũndũ mũthomu na ena ile capture ya cooperative events nĩoĩkaine nĩ andũ aingĩ ena rĩtwa rĩega nĩathondekete rĩtwa wega nĩatũteithirie mũno ikafika na ikaenda rĩu Moina wa Mlambĩci nĩ Moina ndũnatwĩra kana nĩ mũkuona mbeca hĩndĩ ĩyo kana nĩ mũ-expect kana nĩ gũkũhiti na no ũtwĩre nginya Silas rĩtwa Silas nĩ woimire narĩ nĩtwathondeka rĩtwa wega rĩtwa nĩtwathondeka nginya mbia tũkĩona wega Silas rĩ tũkire tũrĩ othe ngo twarĩ Mlimani twaugana kĩrana mani rĩu tũngĩhota gwĩka atĩa tũrĩ othe twarĩ toko Mlimani nĩ handũ ngũri-inĩ nĩ ngũri ũgekora ngũri ĩna thĩna mũno tũgĩetha rĩtwa tũkiuga angĩkorwo andũ arĩa mahũraga na kabũti kana gatarũ nĩ ma-succeed nao methete thamaki atĩ rũu no twetire Silas nĩtuona mbia wega na mũndũ ona niĩ nĩnjugaga nĩwaima form 4 bro nĩwanyita andũ nĩmekwaria nĩwagĩa rĩtwa wĩna mĩaka 18 rĩu nĩmwambia gwĩtwo mashow tondũ nyĩmbo ciothe mũraruta hit after hit toka twaringa Queen Bee Machine tekenya na wendo na ndia wakĩritho na Octopizzo hit after hit as in rĩu mbia nĩciambia kuongerereka nĩ who is who nginya corporate man no kũmathiaga andũ arĩa mekaga no collab ndwarikana mekaga collab na Octopizzo na Nadia Mukami na Mr. Seed no mũndũ wanandeithia mũno nĩ Octopizzo na Mr. Seed Hĩndĩ ndanyitĩtwo Kasarani nĩo mandeire mbirũ ya gũcash out kuma rĩu hĩndĩ ĩno mbica ici mũrona mũgĩka show rĩ na ici by the way mũragayana atĩa rĩu rĩu tũtikĩrĩ na manager rĩu ithuĩ nĩtũĩ ũhoro wa manager we wanekĩrwo ngiriga no kĩrĩ sawa
Rĩu manager thaa icio nĩ mwarimũ. Rĩu nĩ mwarimũ. So hatujui kitu, sisi ni watoto tu, as for me nimetoka shule. Kaida yake na rudi milioni, sijui kujipanga, sijui nini. Mani yana nikina ni pia wali ile mukiko sasa. Nishukuru sana tu. Ndodo kwa sherehe akaunti ya Kiregori. Gutungu mwena no mwena. Koguo no wanyita pesa, mwanyita pesa muri othe. Mbokora rudi akinyita pesa. Muri othe. Ni sherehe. So tunagawanwa, kuna za skiza, kuna za YouTube. Kuna za mwalimu ni yale muda mwega but ikifika mahali ikakuwa tamaa ikakuwa noma tu. Mbo ni mtu mpoa ni digari huru wake ni adeithirie for me ni adeithirie. Rĩu mbeca Simone yako mũndũ kivi yake kana mwana ya mbeca cicia mwanegera kwa asali kwa kumbukaga yana kana o mũndũ ciake siari na check. Yeah rĩu no wale wandĩkĩrwo cikita bia ciganona yani atwaririe show kuria utanoka yako kandĩkĩrwo saki ugathiĩ ũkaruta mani ndio ni njui golfaka mani wena miaka 18 no anyita hii na mani ugetivo kiwa ikaraga kũmba yeye ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Uthĩĩro mwakora toima gwa cũcũ rĩu ndiakiumire gwa cũcũ rĩu cũcũ aikaraga kamũingĩria kanyamũ support agakena mani rĩu nĩepoa but man gũgĩthiĩ ũguo kĩũndũ gĩgĩũka gĩa covid let me tell you maina fuana we kizungu mkuti we nyomba gũthiĩ show gũthiĩ show nyomba wena ũtarĩte mĩeri 5 rĩu agent nĩokena ngoma na thigari ati uko na jina ni upenduke ama nikusaidie ama ufanye kenye utafanya utoke hapo ndio kana kaide no mwana pesa kamta ni mwase fani rubu wena miaka 80 wewe wena miaka 80 nyawari uko sebu basi buke kana sheria bika nda tutie kiriva tegida no kana gitete jigete wena miaka 80 kari kiugika bro ndio na wanyitire nyingi muno hege tiso kiu asiria ugira wacokanĩirie ndari na mbeca ta ici atwana bro agriculture ni twagitagwo show from Wednesday to Sunday. Ndio tumiro ngina rĩu wendo ũgĩka uju kujipanga ndoi na mutumia ndoi na mwana una race weekend imwe nĩ tawanyitaga 100 hata weekend imwe ndio tuso nani kwa sasa so nĩcio hatwara nginya gũtwara ndio wena anyita hivi miaka 18 bro utoke ndio wewe kone ũngĩka nĩ mũnyi pesa wina rĩtwa no ni mũratũrĩte akao ũrĩte rĩu wĩna machungu mau makũrĩrĩ na nĩ nyuĩ mũrarĩa hĩndĩ na rĩtwa rĩ igũrũ Shalkidu sailors koide so ikakuwa ni no rĩu twĩ harĩa ndio atĩ covid nĩyoka COVID nĩyoka rĩu nĩiga we wĩna thirĩ wa mbia cigana ũna what are we supposed to do urenda twĩke atĩa we urenda kuoya indo iria ci gũkũ thĩinĩ nĩ ũndũ inaigua ũguo ũngĩenda tũteithanie atĩa ndiamũnyitaga ũrĩa araiga nĩguo ndacokire kũmenya ndagũthithia forex ĩrabundithania nda kũnyita kĩahinda imani rĩu nĩguo ngĩrĩ rent imani ngĩmwĩra we sawa kenjwo tũkua twakwa na kabagi rĩrĩa gĩothe kĩgũthi nyũmba ĩyo pay yourself. In short arĩ mũina mũri in short ni imani rĩu ũirĩtwo kĩmũthondeke wega gũthondeke gakora kĩmenya atĩ amani sana kĩrĩ ngori gũkinya handũ rĩu nĩ ngori kuma ũgathiĩ kũ rĩu ndĩcoka mũciĩ mani ũthiĩ kĩndũ kĩruta njono mũciĩ mani we ngĩthiĩ mani ngĩethamba ũkahutie gũtirĩ wĩra itendaruta bro wathiĩ nje imani wewe nĩ kuoma mani nĩwarekerwo nduthi nĩ kuoma mani we nĩngĩrwo bucket ya matumbĩ niĩ ndehubanagia ta wanathĩka andũ angĩkorwo kuna tu wacaini anathika wacaini ana na bucket ya mayai ũrĩa ũcerembu ũgĩka atĩ bro ũrĩa na rĩtwa na nyĩmbo cianyu cikĩhita tũgĩcina gũkũ ndio kũina rĩu ndigwĩkĩra wega rĩu ndĩhithe wega ngoka na ngari ya kĩwaria ndũngĩmenya rĩu nĩ waragia kĩwaria
ile anauza matumbi na anauza 25 bob. Anaweza nipatie na pesa ngapi? Anipatie 20 bob na anapatie. Lakini na niko na bosi yangu anaitwa Paul. Rĩu nĩ nginya rĩu nĩ ũkoni ma. Rĩu nĩ kũhitha identity. Nginya andũ ngĩthiĩ kũndũ ũmathai-inĩ kũndũ ndandĩkĩtwo kũrora ng'ombe. After rĩtwa rĩu nĩ after Taylors, rĩu nĩ ngũri-inĩ nĩ COVID-inĩ rĩu. No bita ũrĩire akĩnjĩra bita nĩmũcokagĩria ngatho. Ngĩnjĩraga bro oka ũkĩenda twĩke atĩa no ina mũgithi no twandĩkire ngude ngurume. Rĩu nĩ hĩndĩ ndaima ũmathai-inĩ ile na mwidu na anasaidia kabisa anasaidia kabisa ile kitu anasaidia mimi na anauza maziwa anauza ng'ombe anauza nyama na bei nafuu na anauza nyama kabisa. Ni dedi ya muno ũmathai-inĩ Narok ndaikara Narok. Nĩtwandĩka ngude ngurume vua rwĩmbo nĩ rwathiĩ rĩu hĩndĩ wakoretwo umĩte kũrĩithia nĩ ndarĩithagia ng'ombe Narok. Rĩu ndinamũhe story rĩu harĩa twacemanĩtie na mama cemanĩtie nona rũciũ-inĩ ũrĩa ũthiaga ũkaringa ngari nĩ ũgacoka ũkora ũkariganĩrwo nĩwatigĩte number plate wanyita ũrĩa ndaiga. Rĩu hau nĩho twandĩkire ngude ngurume ngĩkua nĩ noma. Rwĩmbo nĩ rwathiĩ kĩmwanake gũcokia riri. Izoni nĩ athaka rwĩmbo kameme mani Adiburi mani mathaka kameme Smairo mathaka Inoro keke rwĩmbo nĩ rwatuĩka banga Joy mathaka umetha kũrĩithia nĩwe what is performance kũringa mũgĩkwo na Tony Young kwa Joy nĩ bro yangu sana nĩ andeithirie harĩa hotire. Rĩu tũtikĩrĩ nĩtwo performance na ndũĩ noima kũrĩithia nĩ njũĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ nĩ tũthiaga tũratũhũra backup ĩtagwo backup performance. Ĩgakuo nĩ noma nĩweterwo show na harĩa ũĩ mũndelivi imwe nĩ akarakara mũno tondũ rĩu ũroka ũkaina nyĩmbo iria irĩ ũĩ na rwaku mwana kariũka nĩ sawa nĩ wĩihũrĩtie no but what are you doing? Gakuwa noma Tony tũkĩaragia na Tony akĩnjĩra mani o mũthenya wĩbundithagia rwĩmbo rũmwe Tony wanjĩrire o mũthenya ndiagaga gwĩbundithia rwĩmbo nĩ ũguo. Rĩu twacemanirie na Mzai Rũa akanijenga akanifundisha what is performance nĩkĩ wagĩrĩirwo gwĩka in audience nĩkĩ wagĩrĩirwo as in akanijenga sana. Nĩocio nake nanijengire mũno nĩanjarĩirie mũno in terms of performance ona Joy nĩanjarĩirie mũno nĩwona andũ makĩruma andũ ngariũka andũ magũrũka tũikakuo niyo na ngĩtũma design hiyo but sasa ikakuwa YouTube yako ĩkĩhakwo ndikĩrĩ mlimani mwana nĩ siwezi cukuru mani sana kũrĩa nĩ ngũri kĩ mani cucu nĩ ũcio mani tondũ tũcoke thutha hanini no rĩu ndĩra tũthiĩ marathon tũrĩkĩtie haha hena handũ wahutia ha mama atĩ monanĩire ngari ĩkĩgũthwo no number plate yarĩo hau hena andũ matananyita ũrĩa ũĩ hena andũ matananyita tarĩria ũhoro wa mama ũrĩa muonanire. Rĩu twĩ show-inĩ ya mũgithi atũrĩte anistokete kuma the Taylors hau nĩho twamenyanire rĩu tũrutaga ngoma. Rĩu mũndũ nĩ agĩkorwo na hanga rĩu ĩkĩiga mani sama rĩu responsibility ĩkĩambĩrĩria na tondũ nĩ mwana waku no nĩ mũwaine wega biũ as in ona twĩ Taylors-inĩ mĩaka ta 10 back ndamuona mbere as in na cheer as in na support angĩkorwo na mũndũ wani support arĩa othe ndanakorwo nao nĩ support. Rĩu nĩwamũhikirie mũgĩikarania kana? Rĩu nĩtwaikarania rĩu gwakinya rĩu ngũri nĩ yakinya nĩ bado ngĩmera rĩu
Ni turuni turia tuwete. Imekuwa noma, wacha tuchukue vitu zenye zina make do zao. Yenye itabaki uchukue mtu ushago. Hapo ndo alienda ushago. Giuka goko mani. Kodo itoe kaina toruti kido ta depression ado ikaine. Mama kaenda ushago kwao ama kwenu? Kwao sasa. Nye sasa ni uko echitu mhandu. Mama agithie sagire ndio waikaraga ko? Ndaikaraga kundu gwitagwo Kibwezi, ni ndikaraga kundu njoikaine. Kibwezi. Kibwezi ndambia ndendie bagi cia mademu. Nilikuwa nimeweka biashara kubwa sana Kibwezi. Guri fulani kabeba kila kitu. Nguta mudurume. Gira mutumia atu acho noe. Atusi. Ado mani ajuke ni wede mwezi ya mafagi mako kana geni chomo mani kana juke de mwezi. Jeni tu ni ndajua vitu mtadu. Mama mwani yako taoni? No taoni. Kongo dada kisi sagire? Okocha. Kwa sagi kwa miko? Kitui. Rĩu nĩ point ĩrĩkũ yakinyire ũkiuga rĩu nginya nĩ ũkũrĩra gũkũ? Nĩkĩ gĩatũmire rĩu uge rĩu ndehera mĩena ĩyo nginya kũgeria kũina ndatiga? Gũkũ nĩ Kilimani. Rĩu after rĩu agent moka metia thirĩ wa mĩeri 6 ya nyũmba ye. Ikakuwa ni noma. Ngiuga rĩu kaba kwamba gũshift. Kioka getha kuza ya nyendete muno ni support sana. Ime amani bro. Ana itana kinya ndigwa bagucokeria mundu itako Triza Honorable Triza Njiru Mwangi. Ndejuja ndirikana shoda uriro muno hatu. Ndithie kuikira ndie na bia sekora no ndameria kumerethera mabonza makihura muno. Imefika mwisho sawa. Ndejuja aria fraya vaine tudiona juja iko yope. Ngiikia kumau kiwa. Ona uwe moto amani. Ni moto na. Wekire kuma ndaraca iguru? Kuma ndaraca iguru. Kiwaramire? Ona kiotari na kirugia kure. Leo ni ndero leo ndikigira leo. Ni venye nilikuwa nakaa wakuwa na nini. Aria ndagwire ndo thituka perform aza leo rio mani ukiuga Anthony nyina wegai na utaguthie nyina wegai mani nyane cia kuria rent kana cia go support mona mani we ndaburirwo mani leo ria ndagwire ndacokire goka kuyo ni andu riu ndekorire Thika Victoria ngiuria nilifika aje hapa ngero kulienda hivi na kuna mheshimiwa alikuwa anapita akienda nyumbani nani I think ni nominated MP Gatundu Triza Njiru. Una wale ile biro nikatoka. Man ikakuwa ni noma kudokire goko. Ndo ni ugusia kino kaga ni kudika ni onire kisanga ni ndikikura wathire niende kuria gift. Rune gwituma bro radio kuihuria gari wikirite ngufia inakuwa ni noma turona ruo naona bia nyingi profit ikindu mere mani gekate mwana skulu gekate wasade unapatiwa skuli ya nduthi ogekate ndikuwa muthenya mune unaona bia nyingi ni kitu makana mana hakuna kitu naweza tu. So umejaribu kujituma kabisa na side zote ndio ni itaideka. Na hiyo yote ni after fame. Ni after fame. Yana nyende kwera mundu agikoma na kunenda uteka celeb. Mgatsa. No ni genete muno watu wali reach out. Sikuwa nadhani wata reach out ifanya igeni amani mwa kama. Naona hali iguru. Ndageririo ringi hinya nishikie mukwa hau. Ikachindikana totuma naona urejigana dikikinya leo ikashindikana. Ocio ndukane cio ndutoci hihi ri guku Kilimani woka ri
Kana huko ikaleta ihinda rigana atia by the way? Nimekaa kitu I think ni 4 months sasa. 4 months. Yeah. Niki ni ugeragia ni rwatho ko gikaria kuricha wasania aria moina nao ringi aratamira ku bebe na ama Silva na Koko Juma Bele Makoko Mana kwanga tu Kanairo ndana maricha utinori gutio ndo make but as in ni tough but ige kodo no ni kina aina mundu anareithia muno etagwo Shadi wa Pixel wana Flags anareithia muno na Wakenya tu kadhaa amenisaidia sana. Ndugi ni mundu wa guteithia from nowhere ndumui. Jo. Nemira ku bebe. Na wini. Na tona wini nemira ku bebe. Asa ndio richa ukilia guteithia gutwara mwakina nake. Asa bro wana kinya mundu ni ikania na ya family. Uwezi ingilia kwa zingine. Unapiga mambo head down. Ugetuma wewe bana. Nzai micro. Nzai na ndeithia muno. Jo ona ndirega mani ndana muyavia tondu riu bro. Tiwana. Mani mwana mani ni gukinye ni kuria cukuru mani. Ndore mbeca. Ndona Nzai akiria petrol station. Pini neno. Ai bro giakate. Ithi wetumira kiria kia. No wetumagira uteithie mwana. Edithia teiganywe kana gikiete kuna watu wanasemanga hebu alitumianga madress je ama nini tia sikini tananga na madress kitambo sana like 4 years. Na sasa nikuulize kuria tiriri ni urageria gucoka maybe gucoka kwanyu mucie maybe uthie gwi shosho maybe no uga ni kiri uria ugeta brother ushawajaribu kuwa reach out maybe no magiguteithĩrĩria bro riu nitagwika ithabu ria 0+0 ni noma bro. Mesa kana matikaire si matikaire ni maundu ma kwa wa masupport ali na swa mani riu ungiambia riu kwambia gwika atia mathabu ithiti na riu nigetha tukirikie guku nikiwikaga riu guku riu njikira ngufia kana hudi naenda natokea nafika Thika najaza magari ngekira maski utie mundu ukomenya nie ngahiuria ngari kiria ndona 200 kwa kaga save kamera na kiria ndona ga save ngalipa keja jo kiria ngikonde sada dahe oduthi ka kejituma kiria ndona ukone 5 inakuwa hivyo jo. Taru nyumba tena uri ha mbeca igana ni 2K unalipa 2K per month. Na maybe uhoro wigie wĩini ri maybe taru tha ici wikarite uguo ri maybe unaandika nyimbo kana ngina wandiki ni wagitigire no nyandika ndina nyimbo nyingi muno itangirikia mutwe bro jo mingi sana sana jo tha ici gutire handu kira uguo ringi mundu akohurira thimu gugwita show okay kegwire Ekarobo maimire kawikaba kaigaga wakwata mbesa tumia nesa nondite mundu akwa ila kweteno ye Yesu onele kwatia kile kimuna niguri bro okay love you mundu akwa ile tumeona mbesa tumia njiari eleme ushagu azin niye bro tutaurire ni ndo mugikuyu haria tarakenyita kuga ona bia mani niye tukuga ati ndagithire nginywa mabangi kana ngiambia kurogota maratathi but ukinya ndo gakinyoka okunaomba support no ndathite wega na ni wonire bio tari prepared no giciria mbeca citithiraga man uyu ina miaka 18 bro kiendo gika ai bro ai ona arĩa maciaragwo bro mena miaka 18 hakuna mtu akona hiyo akili ya kuinvest sure rĩu kwa ndagĩka ĩno ũhiĩ ngĩenda mwĩrori ha gũteithia ngĩenda gũteithia atĩa rĩu niĩ naona nduthi yani nataka kurudishia mama mboka ya kuuza bags twendagia bags wega cia thrift bags yenye tu utaget tu ni hazina za support ni jinyima naweza support my family nilikuwa nimefika
So nafikiria kurudisha familia. Kwa hivyo kwa hapo unaweza waita mkae na wao jo na maybe ufikiri maybe unaweza maybe toko he mundu haria na anaweza taka kusupport in terms of music na tondu music yana kuhe mbeca nyingi na tikuga ndingikuhe ringi maybe tondu taranda uria nayo kana ndungienda gucoka wini-ini ringi. Ini ndimendete muno gutikiaga itandikite rwimbo jo no nyende gucoka na mtoto wako hapo manzi anaweza nisupport, nitashukuru tu sana. Tikwenda kwa kana ringi mundu ni ako uthi mundu utarakinya kinyite bro, si kupenda kwangu ni maundu makora mundu ni understand uguo DPP macio maana kwa mundu utari wahingirwo nyumba ndangimenya ni atia guthiaga kana utari wakona thiri wa nyumba. Ni by the way mwirori tukire gukonera tuko tugiteithiriria mundu ikene ta Sharkido tuko tukimunyitirira nigetha akwa kiraisi ringi mundu wanakorwo ringi athiite thi mundu ucio na ena kiheo anginyitirwo mundu ucio ambata ninya muno agacoka thi tondu igua wenene ona ni ekaga muno ni aradimit hindi yo ndangihotire ku invest ndi onaga mbeca tondu ari munini ona we mentally ndugia ona no we munini omenya ni gitibu kiu nikire muno na mbeca angiko kiona mbeca kiundutho koguo ucihuthira kiundutho ori uracio no uracihuthira arafu we munini wiciragia stigathi no utura wona go na riu tondu I think Sharkido ni agite hakiri in kana kedumi kejugi oro oguo nigira tumu support tumukiria ringi ko we wi hau niga no ende nduthi ya kunyita koguo na mwana umwe wirutagira wira ona haria Facebook yake ongerora ni ya posta to bag akiendia na riu nginya thaici no athia wira wa manambo wa Kamagira ona ni ucio ndanaruta koguo ni mundu wina kiheo koguo ni mundu urabatara tu kuguthwo support gaka ni gakara ka mwaki ni kuhoreka kahoreke kahurutirwo gaka noguo na ndina madagacoka thi kwanjo ngikoigwa mundu endete family yake ndariganirwo ndi ciothe akiri yagweta family yake mundu ucio gikwa kinyitirwo mundu ucio ndo akwa giteithika na akwa giteithia nginya mutumia wake kana yake susu wao na family yao yothe koguo ni ngienda Sharkido na beno kwa kihiana no eno tuko twandikita haguo YouTube tumuikirio kiro gikona kio we ngiko wi hau ni no ndungimuteithia naguo ringi no ko kimurihira nyimbo aine icio nacio kana ngiko wi hau no mugurire nduthi na ona ngiko hau no mugurire gakari ringi wa gukua Uber kana no ndagitwarite nginya Uber ndo here namba yaku na wire andu amakunyitirira. Thank you muno Chuma Moto na DPP. Thank you so much. Namba yako ni 0791 429 359 0791 429 359 Marito tamariko zago fauro koyi wa Mugai koyi Mugai o kiria giothe ungikorwo nakio taru thaici no ona mwanake nginya gitanda ndari guku nyumba ino tiga kamutungi kana gaikarwo ni director na koko na thaburia twiri na ki na tukuo tuigitwo haha thi na hari iguru gutire kindu kingi nyumba-ini ino iri na ni mundu watukenagia ndui kana ni mbeca na ngire ni atukana ni personal ni mwangenagia muno cia ngengeto ni andu matukenagia muno ona ririkana tukaundu wa gukenirie nako ona ko ni rwimbo wa Mlambezi nire agigukenia tondu ndigwo cia he mundu toy wa Mlambezi gukenya kana abademo simama wa Iname nyimbo icio ciothe kana Gude Ngurume icio ciothe na niwe ni admit ni unini wa mugiaga na thaa ici ni amachuite agakorwo nginya na mwana wako hold ako 5 years mwana nginya we cukuru kau ni mundu responsible koguo tungimunyitirira na namba iyo ni uko akimicokera ringi ni njui no rise up again na Sharkido rithi na mbere na tumunyitire nginya wini na njui Sharkido ni agukira atore ni ono ria nguga ri nie no prefer andu mamunyitire in terms of wini tondu tumui uhoro-ini wigie wini ni mundu toy wina talent ti mundu ati aragiuka kugeria no akigwa kiri na nyimbo nyingi muno koguo no mundu arenda gupusho hanini na ngiko we hau by the way we promoter ni mukiheanaga show no korwo gitira Sharkido no ko no show koguo ri reke tumunyitire in terms of wini angiko we hau no hote kumurutira video no hote kumurutira audio ona kiguragirwo no nduthi no menya no akigurwo nduthi na akinengere mundu wa wira ona ndenda no agurwo nduthi agithia na kuina by the way no menya tarakina ko gikua no menya ni aturanya utita mawira mothe kinya mam J koguo ni mwanake handu data brate bene cerebu wikara uguo ateke ati no ngiko he no ndu weka muno wa bata Sharkido ni gwitikira kwaria na kwiiturura
andũ a gwĩka maũndũ ta macio ũraiga atĩ magũcuria kamũkanda haha atĩ kana kwĩitũrũra atĩ njohi nĩ ikũnine kana kĩ kaba ũguo kaba kwaria na ũguo ũkĩte ũkĩhitha gũkũ wambe take your time gwĩ reflect ũguo noguo kwagĩrĩire tondũ na nĩ njũĩ andũ aya magũsupport we wambatĩra mũndũ angĩkorwo arĩ igũrũ agĩcoka thĩ ambatĩra rĩngĩ ndangĩcoka mũndũ ũcio nĩ akorwo agĩte kĩongo koguo nawe mwĩrori ũgĩsupport Sharkido nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya mbeca ciaku tigwo irora na nĩ njũĩ Sharkido ndagakorwo agĩcoka thĩ na reke ngwĩre Chumamoto gũtirĩ kĩndũ painful ta gwĩciria kwĩruta muoyo ũngĩkanona mũndũrũme agĩkinya handũ atĩ nĩ akwĩruta muoyo na uga ona nĩ bahati tondũ nyũmba ĩno by the way nĩ ndaihu nyũmba ĩno nĩ ndaihu okorwo nĩ nyũmba iria nguhĩ maybe nĩ angĩkĩrutĩte muoyo na tondũ rĩu nĩ okĩte na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gwĩtĩkĩra mahĩtia yes niĩ ndahĩtirie na nĩ ũndũ wa ũnini tondũ onani ndĩtinie ndigũcio ona ingĩanegerwo ngirithia ndiũĩ njĩke atĩa nayo bayo arĩkĩtie itinerary cukuru tiguo ũguo no rĩrĩ in short tũragĩrĩria kuga atĩ reke nĩ tũteithie mwanake ũyũ na nĩ njũĩ rĩrĩa tũka haha ũguo twamuoya ũteithio mũtitũgũithagia koguo kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo okorwo nĩ merĩ okorwo nĩ matatũ okorwo nĩ ngiri okorwo nĩ ngiri igana angĩkorwo wĩna studio no wende gũteithĩrĩria Sharkido gũcokereria wĩini-inĩ na arata othe ya Sharkido nĩ njũĩ mwĩ hau ũguo maybe angĩ matirakĩmenyaga tondũ nona bagĩũka na gũkũ maybe matikũmenya meciragia ta rĩu twacimugi mũndũ e sawa rĩu tondũ nĩ akĩyumĩria arata ake othe arĩa makĩinaga nao na angĩ maybe me sawa thaa ici ũguo no mũmwĩte mũtingĩaga ũrĩa mũngĩteithania ta arata koguo rĩ cokera namba ĩyo rĩngĩ na nĩ gũkorwo kĩarĩrio andũ aya ciugo ciaku cia mũico ni 0791 429 359 0791 429 359 marĩtwa Paul Koiki Mungai Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima kwenda gwakwa nĩ maũndũ makoraga arũme mani ndũkana ni post ndakua ugage narĩ korwo nĩ ndoĩ andũ angĩenda kũmera atĩa ciugo ciaku cia mũico ningĩmera Ngai wa muoyo atuĩka wa kũmũrathima ona inyuĩ mũkire kũni support ni God mũtikanage mani ti andũ othe mathikagĩrĩrio but nĩ ũndũ wa gũka na gũthikĩrĩria story ya mi Ngai wa muoyo aramũrathima hihi hena tũtanarĩkia biũ hena ini rĩngĩ manageria gũkũ reach out gũgũteithia gũkũria kũrĩa ũtũire kana atangathi rĩngĩ arĩa no akĩmenya sherehe mũndũ ndakĩhũraga ike sherehe mũkĩhũraga na andũ rĩngĩ amwe akĩgũthana nao sherehe mũndũ anageria kũni reach out ni Muthoni wa Kĩrũmba na mũndũ wĩtagwo Kagesh 1 Kagesh Kamau Kagesh 1 yeah no aini tricky yes ini matirĩ marageria gũkinya na rĩu mwene mũndũ wĩtagwo Shadi wa Pixel na yes na kũrĩ arĩa othe mũkĩgeretie kũmũ reach out wa Kĩrũmba na acio angĩ othe nĩ njona thaa ici nĩ mũgũgĩkorwo mũkĩhutio tũgĩkorwo tũgĩteithĩrĩria Sharkido nĩguo akĩhote kwĩrũgamia ũyũ nĩ mũndũ wĩna talent na talent reke ngwĩre nĩ gũkũgia ona no ũingĩre wĩra-inĩ wa nduthi no talent nĩ ĩgiaga mũndũ mũno tondũ ũngĩkorwo ũgĩka ũndũ ũrĩa ũtendete bado ndũngĩikara wega mũno yes so koguo tũkorwo tũkĩrekeria hau Chumamoto na ndĩmũcokerie ngatho tondũ rĩrĩa tuoka haha na rũgano na twamũhoya ũteithio tũtihoyaga ũteithio maita maingĩ ithuĩ in fact no rĩrĩa tuoka nĩ mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria ũrĩa tũragĩkorwo tũkĩmũrehera rũgano rwao na nĩ njũĩ nginya Sharkido nĩ akarũgama mũthenya ũmwe auge rĩrĩa Chumamoto na DPP na DJ Sonny M Mombis TV mokire gũkũ ũguo nĩndateithĩkire koguo niĩ handũ-inĩ ya Kikuyu Star TV ngũrekereria hau ũguo ngũnengera Chuma nĩguo kĩrekereria yes na tũguo tũgĩkinyia hau ũguo na niĩ no gũkũririkania nĩ tũnyitĩrĩre Sharkido ũyũ nĩwe ngũmũnengera atũkorwo agĩtũhingĩra na nyĩmbo iria agĩkoretwo agĩkĩina na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ manamũigua na nĩ mamũĩ ke tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ akorwo akĩraizi rĩngĩ tũtikamũjanji na maũndũ atĩ marĩa ekire atĩ anga nĩkĩanga mbeca nĩonire akĩheana nĩguo andũ mekaga atĩ nona ndeyanangire ona kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ nĩagĩire kana mena mũtumia ara recognize ona okorwo thaa ici matirahota gũkorwo magĩikara nake nĩ ũndũ wa finances kana gũkorwo ena thĩna tota gũkuona ndio magĩikara atĩa na mũtumia gũkuona gũtihana kakũrugagwo no ĩrugire kuhana gũikaraga ũguo o kĩrĩa koguo nĩ wega tũnyitĩre Sharkido ahote kũraizi rĩngĩ angĩkorwo wĩna kĩo kĩrĩa thaa ici wĩna kĩo angĩkorwo we ndũngĩhota kũmũrutĩra rwĩmbo kana nĩ igana rĩaku wĩnayo kana nĩ gĩbaũ gĩaku kana nĩ ikũmi rĩaku namba nĩ ĩyo ya 0791 429 359 namba-inĩ ĩyo na haha YouTube nĩ ĩno twandĩkĩte haha ũguo mũikĩrio kĩrĩa wĩna kĩo wĩna ngiri 2,000 wĩna ngiri 10,000
ũngĩkorwo no ũhote kũmũhũrĩra ũmwarĩrie ũmwĩre kaũndũ kangĩmũteithia ũmũhe idea no ũkorwo ũkĩmũteithia na njĩra nene mũno. Sharkido tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo tuma na mũndũ kĩngĩ ta DJ Sonny M, tuma na Mombis TV, tuma na mũndũ kĩngĩ ta RDS Media Director, na tuma na Kikuyu Star, na tuma na Chumamoto TV. Tũhingĩre na ibao cigana na cia rwĩmbo tũthiĩ tũrĩkĩtie. Jehova mwene mweno agia wanjũĩ itanelo ganda-inĩ ya maitũ, wendo waku nĩguo nginyũkithĩtie, moritũ moka nĩwe mũnjoi igũrũ, itũre ũnyonagĩra no Ngai, itũre ũnguaga ũkanginyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. DJ Sonny ndoke uthome message ino ya kamĩrĩ, karanjĩtĩra wiki wakwa tene wa Saturday, angu tĩtũihiga na kĩgũtha ta mwĩhau, yona ndogo kĩrĩmbĩ mwakie hau, na we nowe wanjetheire cirũ kau, kĩmenyaga thiri ciako kau kanyau, kandĩaga na gacumbĩ ta mĩhau, ngĩthiĩ kwaria kanjĩraga atĩ mĩhau, nditire thĩ kũndamũra makĩrĩu, ma nĩngũkua Chumamoto arĩonaga hau, na igangũnywa nyotoke ngunde ngurume, nonekana ndakomakomia ngoma. Thank you very much. Maũndũ nĩ makwagĩra. Na nĩ gĩbungo gĩakwa no nginya ndĩkĩine, ndigagwĩtua tirameheo kiuga nĩndĩranyua mũno, kĩnjĩraga ndakĩrie no kũrĩo nĩ ndamaka, kaĩ waigua ndetia gacũrũ ngũnyuaga, ndĩo kana ndĩũkwo, reke ngwĩre kaũndũ kamwe Sonny. Hau nĩho hangenagia mũno. Tũthiĩ. Waya nĩ onaga gwaku wĩ sawa. Ndigagwĩtua na reke ngwĩre kaũndũ kamwe mĩguĩ, tiga gwĩtua, nawe gwaku ngĩrĩ sawa, ngĩkomereirie Sonny, tiga njacĩ neo kĩndũ wĩigue kũnũ ngangũnywa. Nyotoke ngunde ngurume wa Murambĩs ũgĩtũinĩra wa Murambĩs. Nafasi yaku ĩrĩa wendete mũno na nyĩmbo iria cia rĩu wainaga, ĩrĩa wanenda mũno, ĩrĩa wanenda. Chibobo wangu, mbodari wangu, chibobo wangu, mbodari wangu, siwezi kukataa na kupenda, na bado naamini sijai kukulenga. Alo gatũrĩkĩria hau mwĩroreri, na ũngĩenda nyĩmbo icio ciothe cikĩrĩ kũrĩa mwena wa YouTube, no mbeca icio ndũgecirie, mbeca icio nĩ mũrĩa maciaro ma mbeca icio na nitasikiza YouTube nĩ mũcirĩagĩra. cirĩagwo nĩ mũndũ, Cirĩirwo nĩ imemenyi. cirĩirwo nĩ tycoons. Rĩu koguo tũtikũriganĩte kũheana social media handle ciaku, na rĩngĩ YouTube yaku legit ĩrĩa rĩngĩ tũngĩthiĩ nĩ process no ĩkorwo ĩgũteithia. YouTube ni Shalkido Gashosho Official, Facebook page ni Shalkido Gashosho, TikTok ni Shalkido Gashosho 1, Instagram ni Shalkido Gashosho, kila handle ni Shalkido Gashosho. So thank you very much. Ũngĩenda kũinĩrwo nyĩmbo icio wĩkenere ta ũrĩa twĩkenera, ndũmwĩte show. Ndũmwĩte show. Nginya angĩkorwo wĩna rũracio, ũhiki, ũthoni, maũndũ macio mothe kana birthday. Thengi mũno Shalkido, nĩ twakena mũno na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũkũnyitĩrĩra, na we rĩu wambatĩra gũtirĩ gũcoka thĩ, rĩu tũrathiĩ tũthiĩte kama vieta twambatĩte. Thengi mũno mwĩroreri tũnyitĩrĩre Shalkido, na ũririkane gũ-subscribe nginya haha wakorwo ũkĩrora video ĩno, na nginya acio angĩ arĩa makĩrĩ nao na Sailors. Ona nĩ tũgũkorwo tũgĩetha nao tũmenye mbere matũire Kokos Juma. He mũndũ oigaga mbuhũ mũno oigaga kũhĩire etagwo Kokos Juma, na he na ũngĩ Masilva Mwariana, Mwari Miracle Baby, Masilva, Lex Young, Kokos Juma. Lex Young nĩwe wahonokire, ũrĩa wĩtaga Pedi Warunda, Pedi Warunda, rĩu nake athire koma. Arĩ ũguo kana iro. No atũirie kĩhonoko gĩ chonjo. thengiũ mũno.